Mathaini ma miaraho ya muthenya wa kiumia nyumba-ini ici iria ire itura-ini ria Thindigua kaunti-ini ya Kiambu ni hindi timu ino irahariria macini cia kuina mbere ya kwambiriria githomo gia ciana kiria mathomagira ithaku-ini cia nyumba ciao. Lilian Mbere uria ni muikari wa guku na murutani wa Sunday School agatura ni riciria riageire thutha wa kanitha kuhingwo ni undu wa murimu wa COVID-19. Na ithomithagia wa Saturday ngaithomithia uboro wa crocheting ngicoka ngiambiria kuithomithia uboro wa Ngai tukathomaga Bible bamwe tugacoka tukavoya bamwe no riria COVID yaukire tondu na mathomithagiria nyumba gwakwa ngiona riu tembo ta kuthie na mbere na kumathomithia koguo muthenya umwe riria kanitha cia thingirwe ngimera tu menja hatiari na uritu wa kuiguithia aikari aria angi kunyitanira mubango-ini uyu kuona ni makoretwo no wiguano meikaranirie-ini yao tondu anakora ni birthday ya mwana akora ni mundu kwiriritwe ni mundu wake akora ni mundu wina murwaru ni tugendaga kumuona guku twikaraga tandu wa village. Mutungatiri wa ciana Paul Mashira kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral niria kinyiirwo ni ndumiriri ya uria aikari aya mareka na erutire guka kumateithia gutwarithia githomo giki. No aukire na andu a BTL ni maukire makiambiriria kuinaga nao na ciana igio covoro cio mwega muno ndu ni mabotire gukorwo makina na ciana wega na maga connect nacio. Aciari magitariria uria ciana ciao iteithikite ihinda-ini riri mari micii undu ati ona mateguthie cukuru mataraga thiku makiuria muthenya wa kiumia gugakiari. Ihinda riri uguo gukoretwo gukigererwo ihinda riri iritu ugakora ciana itiratinda igiukirio tene no undu uria wa magegania ni ati kiumia muthenya wa kiumia nio meyukiragia tondu ni marehaririria na magakorwo makimenya nimekugia na githomo. Niko na mtoto wa miaka 4 kwa hivyo anajua every days of the week, anajua Monday hadi Sunday na sasa sisi alikuwa amezoea Saturday tunaenda kanisa lakini sasa tangu corona anaelewa kwamba hakuna kanisa Saturday lakini Sunday anangoja sana kwenda kwa balcony kwanza kuimba na kuomba. Undu wa mwanya githomo-ini giki ni ati gutire na muthutukanio wa dini na magomanaga othe kuina kuhoya na guthoma kirikaniro. Tumefanya tukue si wote very close to each other na ijalishi kama ni Muslims kwa sababu tuko na Muslims pia pale juu na unaona hata sasa wako pale juu tuko na kama sisi ni wana Sabato lakini ijali unaenda kanisa gani. Tukoretwo tukinyitanira twi hamwe na tukagia na ihinda riega ona tukagia na ihinda ria mahoya na tukahota guthomithia ciana citu uhoro wa kiugo kia Ngai na magakorwo manyitite undu ucio from a common ground. Ni undu uguciriirie aikari angi kundu gutiganite na onao makambiriria githomo ta giki nyumba-ini ciao. Ndanjiririe na timu imwe tugioka guku guo no ni undu wa gutura riu ni turetwo ri timu iraga ni kamaita meri riu amwe mathire mwena umwe wa Nairobi ithe twacoka tuka mwena uyu wa Kiambu. Ni mweke wa mwanya warehirwo ni murimu wa COVID-19 uria mutungatiri Paul augite ona murimu uyu wathira no magathie na mbere gukinyira ciana kuria iri. Na response has been very good. You know tukihoire Ngai ati makanitha maingi ni megwika uguo tondu ino ti preserve ya All Saints Cathedral. Ihoya ritu ni ati ona COVID wona yathira ri no tugukorwo na Sunday School mutaani uguo niguo tumitaga. Ni mutugo ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria makiria ma mieri iri kuma riria kanitha ciahingirwo aciari makiuga hamwe na gukuria ciana kiao kiroho ni uteithitie hanene hari guthimindira uiguano wao. Ngiribotera Inooro TV kuma Thindigua kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.